Sara ni akioire maundu moko-ini make na gikira Ibrahim muthuri wake oe ngombo iyo yao makigia kana nake na ni akigeire kana kau getagwo Ishmael. Ugithoma Genesis chapter 16 hau verse 7 to 10 ni ukuona uhoro wa haria haro ya Sara na Hagari yaimire. Tondu Hagari ari ngombo na ngombo ndiari any right, ndiari nawe yathi, ndiari right, yari subject to the owner. No riria Hagari erorire akiona enada ni ambirie kuigua kaundu akiambia kuonia Sara matharau, akiambia kuonia Sara we riu niwe uguo ni murona. Na riu Sara ni akirakarire na akirakara erire agitua matua ma gutesa muiritu ucio. This is chapter 16. Na akimutesa muno na muiritu ucio ni atesirwo muno nginya akiura agithie na kuria athire o weru-ini na muraika wa Ngai akimukora. Na muraika wa Ngai amukora ni amuririe niki areka haha, akiuga we ni kurorire Sara ni ura Sara mkimutesire. Muraika wa Ngai amwirire ukira ucoke kwi mugwathi na uthie umwathikire. Na Hagari ndakiregire ni athire. So rukuma chapter 16 nginya haha turi 21 ni kuri no horwa ati Sara ni agete na kana gake getagwo Isaka na riu Ishmael ndakire guku kwa Ibrahimu. So now ni hindi Isaka atigithio kuonga, ni hindi atwiria niguo Bible iraiga. Na riu Ishmael obviously ari mukuru gwe Isaka na Sara na Ibrahimu ati akiruga iruga riari inene muno. Ehoro-ini ucio wa kuruga iruga riari inene oguo ciana gire to gugithaka ithakaga ona citu, ona ciana itirabatara kumenyana. Ni ruguo nyonaga twa no twamenyana twacemania no guthaka tuthakaga. So Sara akiona magithaka Ishmael na Isaac akigua oru na akira Ibrahim aigate Hagari Ibrahim ndaiguire wega, ni iguire oru tondu ona kana kau gakirio kake no ndakire na powers nyingi cia kurega gwika uguo oririo ni mutumia wake. Koguo riu twi verse 14 ya Genesis chapter 21 verse 14 of Genesis chapter 21. Nake Ibrahim akiroka gukira rucini tene akioya mundithi na thegu iri mai akinengera Hagari akimuigirira kiande ona kihe nakio agikinengera Hagari akimera methiire. Nake Hagari agigithie agicoka akiurirwo ni njira weru-ini wa Beersheba. Riu Hagari ni urona mutumia urari comfortable, ndaragaga gya kuria, ndaragaga gya kunyua, ndaragaga ha gukoma, ndaraikara rio-ini, no ni arekererio ni athie kurura weru-ini wa Beersheba atari na direction oneriku. Na nikio Bible iraiga akiurirwo ni njira. Riu mundu warirwo ni njira urigagwo guthie na itherero, ukuthie na kianda na ruguru kana na rugongo. Na situation ino niyo mutumia uyu ekorire akianganga ku weru-ini wa Beersheba. Na riu ni makiangangire muno na makianganga tondu mundithi riu ndingihota kuga kino ndiracia ni kindu ta container ya irio na thego ni container ya mai ni ciathirire na ciagithira hagikinya hagituika riu ndugigikara weru-ini ni kuhiu, you need a lot of water. Na riu hakinya hau reke tuone verse 15. Na riri mai maria mari thego magithira nake agitindikiriria mwana ucio wake ngurue ya kihinga kimwe kia iria ciariho akimuiga haraihu tarikia ria mugui ni gukorwo oigire atiri ni ndige kuona mwana wakwa agikua. Agigikara thi amwerekeire akirika kurira na mugambo munene. Githomo gia githungu ni ngugite ithu atumia no tuhote ko resonate na verse eno muno tondu either way ni tuigua ruo rwa mwana muno na maita maingi naturally ni hakona attachment nene muno between mwana na nyina. Na riu mutumia uyu ndari na kana kangi kari okau na ni hagikinyene uguo. Koguo agaikirie akaigire hau kihinga-ini kiu agicoka we agikeherera he rikia rimwe ria migu ni ta mita 100 akiuga ndekwenda kuona mwana wake agikua o ta uria onani itangienda kuona karia gakwa gagikua, ona uria nayo utangienda kuona karia gaku gagikua.
I want to say rĩu haha niho Hagari akinyire ahutirie ikira twetaga na githungu rock bottom kana niho akinyire mwisho tondu korwo he undu Hagari angiekire mwana wake angiagwikire hindi iyo kana angiawikite gatene no riu me werũ-inĩ nĩ morirwo nĩ njĩra irio nĩ ithirire na maĩ nĩ mathirire the only option ĩrĩa yatigarĩte nĩ mwana gũkua na rĩu mũtumia ũyũ ndarĩ na hinya kana strength ya kuona mwana wake agĩkua. Reke tuone verse 17. Nake Ngai agĩkorwo aiguĩte mũkayo wa kĩhĩ kĩu, nake mũraika wa Ngai agĩtana arĩ o igũrũ akĩũria Hagari atĩrĩ, we nawe Hagari ũgĩtaria atĩa? Tiga gwĩtigĩra amu Ngai nĩ aiguĩte mũkayo wa kĩhĩ o hau kĩrĩ, ũkĩra ũtire kĩhĩ kĩu na igũrũ ũkĩnyitĩrĩra na moko amu nĩ ngatũma gĩtuĩke rũrĩrĩ rũnene. Nake Ngai akĩmũhingũra maitho agĩkĩona gĩthima kĩa maĩ, agĩthiĩ akĩiyũria thegũ maĩ agĩkundia kĩhĩ kĩu. Rĩu ĩyo nĩyo yarĩ turning point. Kĩndũ kĩrĩa kĩarũgamĩte gatagatĩ ka muoyo wa Ishmael na Hagari nĩ maĩ peke yake. Rĩrĩa maĩ monekire kĩhĩ gĩakundio maĩ no kũnyua kĩanyuire, na between kũnyua maĩ na rĩu kũrĩkia verse 21 gũtirĩ ũndũ ũngĩ twĩragwo atĩ gwathire. Nake Ngai agĩkundia maĩ, nake Ngai akoragwo hamwe na kĩhĩ kĩu, nakĩo gĩgĩkũra gĩgĩtũũra o kũu werũ-inĩ gĩgĩtuĩka mũrathi wa ũta. Agĩgĩtũũria werũ-inĩ wa Paran, nake nyina akĩmũhikithĩria mũka amũrutĩire bũrũri wa Misiri. So rĩu ũguo nĩ twaerwo biũ ndakuire nĩ gũkũra kũrire kĩarĩ kĩhĩ gĩgĩkũra gĩgĩtuĩka mũndũ mũgima nginya gĩkinya handũ ha gwetherwo mũtumia na gĩkĩhikania gĩkĩambia family yakĩo. Koguo harĩa nyina akinyĩte mũico tiho atuĩkire mũico, na hagire gũtuĩka mũico nĩ tondũ Ngai nĩ okire na okire at the right time. Mwathani agocwo. Ũmũthĩ ngwenda twĩrute ona ithuĩ atĩ hau ũrĩ hau ndĩ nginyĩte mũico, hau ndĩ werũ-inĩ ndingĩmenya ũmũthĩ wĩ werũ-inĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Wahota gũkorwo wĩ werũ-inĩ wa ndwari, rĩngĩ ona ndũrĩ haha nĩ mũndũ wanyu mũrwaru. Waya gũkorwo wĩ werũ-inĩ ũrorũra werũ-inĩ wa kwaga wĩra, biacara gũthũka kũringana na ũrĩa bũrũri ũthiĩte ũhanĩte. Waya gũkorwo wĩ werũ-inĩ wa mĩciĩ gũkorwo ĩinainĩte. Waya gũkorwo wĩ werũ-inĩ wa ciana itarakũigua na itaragwathĩkĩra. No ndĩrenda nĩ kũmwĩra hwaĩ-inĩ rũcinĩ mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ atĩ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, atĩ hau ũrĩ nĩ arona, tondũ Bible yoiga atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ aiguire mũkayo wa kĩana wa kĩhĩ o hau kĩrĩ, o hau ũrĩ, o hau ũcio arĩ, o hau we ũrĩ, o haha ndĩ. Ngai ena hinya na nĩ akũigua mũkayo wakwa. Gĩtũmi nĩ tondũ na nĩ akũigua mũkayo waku tondũ nake nĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia. Ngai ũcio warĩ na Hagari ndarĩ kũndũ wathiĩte no we ũkuo mũthĩ, kana nĩ gũkĩrĩ situations iria iratũhinyĩrĩria na iria iratũma tũrwo nĩ hinya. Ngai witũ aroringwo nĩ tha. Ũguo aririkanire Hagari akinyĩte mũico wake, nake atũririkane. Ithoma rĩu rĩngĩ twathoma rĩa Mark 4 verse 35 to 41. Twathoma ũhoro wa arutwo ũrĩa mathiaga na Jesũ na magĩthiĩ na meiria-inĩ gũkĩgĩa na kĩhuhũkanio. Kĩhuhũkanio kĩu gĩtiarĩ kĩrarĩrĩrie, kĩhuhũkanio nĩ gũka gĩokire hinahi, tondũ korwo nĩ moĩ kwenda kĩhuhũkanio kĩngĩmanina nĩ mangĩetĩkĩrire gũtonya, matingĩetĩkĩrire gũtonya. Koguo ũndũ ũyũ wakorire arutwo a Jesũ o ũrĩa Hagari akorirwo nĩ ũhoro ũcio wa Sara wa kuga ingatwo hinahi aterĩgĩrĩire na ateharĩrĩirie. Arutwo a Jesũ noguo makorirwo nĩ kĩhuhũkanio me kũu iria-inĩ. Nake gatagatĩ ka arutwo rĩrĩa monire nĩ megũkua boat nĩ yambia gũtonya maĩ na yagĩtonya maĩ yaiyũra gĩtogo gĩtonyerera, nĩ mokĩririe Jesũ. Koguo kĩndũ kĩrĩa kĩa pekee arutwo mabatarĩte nĩ ũndũ wa kũhonokia mĩoyo yao me kũu iria-inĩ no Jesũ peke yake. Ona ũmũthĩ nĩ ndĩrenda kũmwĩra kĩndũ kĩrĩa tũbatarĩte mũno this time, this moment, especially these times, tũbatarĩte Jesũ oke acerere mĩtũrĩre itũ nĩgetha akore makũmbĩ marĩa maratũhũra. Na makũmbĩ ti manini, makũmbĩ nĩ maingĩ. Kwĩna makũmbĩ ma wagi,
kwena makombe ma ngaragu, kwena makombe ma mawira maitu guthuka, kwena makombe ma maundu maingi. Ugakora andu matikoragwo thayo, andu ni magire thayo, andu ni matukire depressed, andu ni morire njohi-ini, andu ni morire ndawa-ini, andu ni morire maundu-ini maingi. No ni ndĩrenda kumwira today, secret no Jesu peke yake oke aige horera. Ona ndegũtinda akĩaria mũno, horera na iga Jesu aiga situation storm ĩyo ehorere, no kũhorera ĩkũhorera. Mwisho wa mũndũ nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Hau ũrĩ ũngĩkorwo ũrĩ ũkinyĩte mwisho, hau niĩ ingĩkorwo ndĩ nginyĩte mwisho, hau niho Ngai ambagĩrĩria. It is until you get to the end of your wits nĩguo Ngai atekaga over. Otherwise hĩndĩ ĩrĩa ndĩramenya kwĩka ũrĩa ndona ndathiĩ ũngĩci ai ingĩka ũũ, anga no kũhana asa ingĩgera haha anga ingĩka, hĩndĩ ĩyo wĩteithie we wĩteithie. No nĩ ũrĩkinya mwisho ta Hagari kana ta arutwo a Jesu rĩrĩa monire nĩ megũkua magĩthiũkĩria Jesu. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Jesu arĩũka nĩ ũndũ wa kuoerera mũtũrĩre waku. Gĩtũmi nĩ tondũ tũtingĩtũra gũkũ thĩ ĩno maica straight kana maica smooth kana soft life ũrĩa andũ mariga thikũ ici. Maica nĩ marĩkoragwo na mĩambato na nĩ marĩkoragwo na mĩikũrũkĩro. Na nĩkĩo Bible yugaga thĩinĩ wa Thaburi 23 mũhari wa 4 ĩkĩũtũmĩrĩria atĩ ona ingĩkorwo nĩ ndĩrahungũrĩra mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ, ndirĩ kĩndũ gwĩtigĩra, gĩtũmi Ngai e hamwe nawe. Na niĩ ngenda kuga atĩ ona ũngĩkorwo nĩ ũrahingũrĩra mũkuru ta wĩ nduma ta ya gĩkuũ, ithuĩ akristiano gũtirĩ hĩndĩ Ngai witũ atwĩrire twahonoka na twathoma na tuoka kanitha twahotha twataithi tweka harambĩ tweka maũndũ twaka nyũmba njega teno atĩ tũtirĩcemanagia na maũndũ marĩa macemanagio namo nĩ andũ athĩ. Maũndũ mau nĩ maitũ no tũrĩcemanagia namo. Nĩ njugaga atĩ maũndũ mationagwo nĩ nyamũ na mĩtĩ, monagwo nĩ andũ na makoraga andũ. No werĩ magũkora arĩ megũgũkorwo hana atĩa. Wĩhithĩre Jesu thĩinĩ waku nĩgetha akahoreria makũmbĩ marĩa matũkora. Tũngĩgĩtuĩka yarĩ soft ona ndiũĩ kũrĩa tũngĩgĩtũraga, tondũ today na niĩ ndona ũndũ ũcio wa Hagari githĩ tiguo tũrĩruta naguo mũthĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ amũkĩire na agĩka ũrĩa ekire. Ithuĩ na ithuĩ mũthĩ tũreyũmĩrĩria no ũndũ ũcio, nĩ kũmenya Ngai ũcio warĩ kuo ndarĩ kũndũ athiĩte, ona rĩu arĩ o kuo na arĩ ona hinya ũcio arĩ naguo hĩndĩ ĩyo wa gũtũma makũmbĩ meke atĩa, mahorere. Hĩndĩ ĩrĩa tũgũthomagĩrwo call to worship, tũthomeirwo ibuku rĩa Petero wa mbere 5 mũhari wa 10. Reke thome. Nake Ngai mwene wega wothe, we wamwĩtĩire riri wake ũrĩa ũtagathira, nĩ ũndũ wa ũrĩa mũgwatanĩtio na Kristo rĩ, nĩ arĩ mũthondeka we mwene mwagĩre kũna, na nĩ arĩ amũikaragie mũrũmĩte wega na amwĩkagĩre hinya, mwarĩkia kũnyarirwo o kahinda kanini. Ngwĩraga ndĩratuma no hĩndĩ ya gĩthũngũ atĩ ũtarĩ ũranyarirwo kahinda kanini ndũrĩ hĩndĩ ũrĩkĩrwo hinya. Ũtarĩ ũranyarirwo o kahinda kau kanini ndũrĩ hĩndĩ ũrĩcokererio, because you cannot restore kĩndũ kĩrĩa gĩtorĩte. You can only restore kĩndũ kĩrĩa kĩũrĩte, githĩ tiguo? Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩgerera maũndũ, tondũ no marĩgĩtũkũraga, tũtikae gũkua ngoro, nĩ tondũ nĩ twĩrĩirwo twanyarirĩka o kahinda kau kanini, Ngai we mwene nĩ arĩũka, ndarĩtũmana. Bible ĩno ĩraiga Ngai we mwene nĩ agoka amwĩkĩre hinya, atũme mũrũme wega, ningĩ amũthondeke mwagĩrĩre kũna. No hatarĩ gũkorwo wĩ mũthũku, mũndũ ũtarĩ mũthũku he kĩndũ agĩthondekagwo. Ũngĩkorwo ũtarĩ mũrwaru no ũthiĩ thibitarĩ ũgathondekwo, ũgũgĩthiĩ gũthondekwo kĩ na ndũrĩ mũrwaru? Nĩ ũgũkorwo ũthũkĩte nĩ ũndũ ũngĩkorwo ũgĩkorete, na ũndũ ũcio ũgũgũkora hau nĩho Jesu arĩũka we mwene ategũtũmana, nĩgetha agũthondeke wagĩre biũ, agwĩkĩre hinya, atũme wagĩrĩre
na atume urume wega na atume ogie na hinya. Umuthe ndenda twiyumiririe ati iguru ria maundu mothe ni kuri na Ngai wa ihinda ringi. Ni kuri na Ngai uri ukaga guturora. Ni kuri na Ngai utekureka tuthire. Ni kuri Ngai woyanaga. Na ati undu uria tungiko tugigerera mahinda ta maya kana uria rwagereire kana uria ugagukora Ngai ni akautumira utuike wira wa kumiriria mundu ungi uria umuthi turatumira wira wa Hagari kuga ati ni kuri Ngai wa ihinda ringi ati riria wonete to thirite riria wonete to kinyite mwisho Ngai ucio ni eguka na ni eguguthara o hau uri na ni turenda kurora niki tungithomithia kumanagia na ithoma riu twathoma na ni turenda guthoma ati ni kuri Ngai wonaga o hau uri tondu Bible yugire Ngai aiguire kiriro gia kihi o hau kiari o hau uri o hari uri korwo o hari urari Ngai ni arakuonire o haha uri ni kuri Ngai wonaga na Ngai ucio ndari hindi angikuona agutige uria agukora. Hagari hau twathoma 17 oririo atiriri Hagari kai ugitarie atia. Bible yakwa ya thimu iraiga atiriri ira quote Hagari niki kiraguthenia. Koguo Ngai agakuona o haria ari ni arona ni urathinika na agakuria niki kiraguthenia we no kumwira niki kirathenia gweta nake Ngai ucio ni eguka na ni egwika. Ni kuri Ngai wonaga ni kuri Ngai muheani kiu urabatara ni twarikia guthoma na ni tuona kihi kia bataraga o mai peke yake nigetha giture muoyo onawe kiu urabatara Ngai ni arona na tondu ni Ngai muheani ni ihoya riakwa ni yakuhe nahe nigetha tuture muoyo. Ni kuri Ngai mutugi na utugi wake ni wa magegania kana wega wake wega wa Ngai ucio urotuigana miaro heno yo muthi wega wa Ngai urotuigana. It doesn't matter niki turona niki turagerera through o hau turi wega wa Ngai urotuika wa gutuigana arotucerera na wega wake na wega wa Ngai utuigane tondu wega wa Ngai auheanaga uguo buri. Wega wa Ngai ndurutagirwo wira ona ndwagireire kuona yani ni gukwenda tu ugu agakuhe wega. Ithue tukiendaga kana tutekwenda Ngai tu agakurora akona we ni we kuhe egwika wega agagwika wega. Twihoke wega wa Ngai, twihoke Ngai witu wa ihinda ringi ucio waragirie higa weru-ini rikaruta mai ucio waragia ruhuho na iria cikaigua cikamwathikira gutiri rutangimwira no mwire anything no mwire kiria giothe kiraguthenia na ni ekuigua na ni eguka ota uria andu aya matathirire arutwo matiathirire iria-ini na Hagari ndathirire weru-ini ona ithu tutiguthira mwathani agocwo tutiguthira ni tondu twina Ngai we uria mwene utathiraga. Ni tukwenda ni gwenda twiringiririe tumukuhiririe ni tondu we niwe ungihota kugarurania any situation any bad situation amegarurania amitue njega. Tungienda ni tumwirigirire tumucuthirie na tumweterere nigetha hindi ria twikora hatika-ini wega wake ugatuikaga wa gutuigana hingo ciothe. Tumucuthirie na tumweterere tumutue muriithi witu nigetha maundu mau mothe twathoma matuike magwikika muturire-ini witu. Nie gwenda Ngai amurathime reke tucokie ngatho ni undu wa kiugo twaguciana twakwenda muno mwathani ni tondu wa kiugo gia kuhaini wa muthi miaraho ya muthenya wa muthi. Ni wega ni tondu waturirikania ati we o haha turi o uguo tuhana ni uratuona mwathani. Itikira gutucerera o mundu na hinda riake Ngai ugicemanagia na mabataro maitu kuringana na uria uramona na kuringana na uria mahana ugituhingagiria tondu wina hinya gwika uguo. Ni twagutia na twakwenda ona ni undu wa gwitikira gutwariria na ni thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo twahoya ningi twacokia ngatho. Amen.